Mũrata wa Ngai. No muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawejera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tarime kocio ni muthatu no nginya wamberikio cokio rutane wairwo roho cia tuike kimuri itho cia itho akamuguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehureire kunio nginya ikumire. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire
gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ atarĩkanya nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithie ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesũ Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ akũmenyereire na agakũiga wega kiugo-inĩ gĩake. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe mĩtambo-inĩ, twĩrĩganĩte mũthenya wa Thursday hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ amenyereire na ageka ngoro yakwa maũndũ manene, na tũgĩcoka tũgĩgĩkorwo tũrĩ kũrĩa itũra rĩa Kawangware na andũ magĩũka arĩa Ngai witũ ahotithirie gũka. Ũguo twĩrĩganĩte o hĩndĩ ĩyo, na Ngai witũ nĩ amenyereire ngoro yakwa wega, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake.
Ngai amũrathime mũno mũno rũcinĩ rũrũ, na Ngai amũririkane na mwĩke maũndũ manene mena ũtugi wake na mena hinya wake. Nĩngwenda tũtherie meciria maitũ, ngoro citũ, mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha twĩneane moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ tondũ wa thayũ na ũtugi wake. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai online, na ndiretĩkia ona hau hangĩ hatigarĩrĩire no hegũkorwo hakĩrĩkĩrĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai witũ ndĩ mũhonoku na ndĩmwendete, na thũrĩte mehia nĩ tondũ thĩ ĩno tũtiratũra ariũ na ithe witũ. Nĩ wega ngũririkanagie na ndirikanagie ngoro ĩno yakwa nĩ ndĩkua na nĩ ndiuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Ũtukũ twĩ mahoya-inĩ nĩ ngwĩraga Reverend Lecho, maũndũ maya mothe ũrona megũkũ nĩ megũthira. Kĩrĩa tũgũtigĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, na kĩrĩa gĩgũtigara nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ twĩnengerane moko-inĩ ma Ngai, twĩre Ngai nĩ mwega, twambararie Ngai ũyũ wa igũrũ, nĩ tondũ we ndacenjagia ona kana akagarũrũka. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, ũgĩe na ndagĩka cigana ũna cia kwambararia Ngai wa igũrũ, cia kũnenehia Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ mũigua-tha. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ, na nĩ tũkũheo rwĩmbo rwa kwĩnyitithania na kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha twĩneane moko-inĩ ma Ngai, twambararie Ngai witũ, tũhoe Ngai witũ, tũcokerie Ngai witũ ngatho, na twĩre Ngai witũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Na nginya hau tũkinyĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndũkambe kũrĩa kana kũnyua gacai, tũmatunda, tũboga, nyua tũmaĩ tũtheri mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwagĩrĩru. Rĩu ũkorwo ndũkũrĩte na okorwo ndũkũnyuĩte, wacha tufikishe hapo. Ona okorwo kũrũma gĩciko kĩa mũico, kĩmerie tondũ wĩgĩitai na tũu twĩ thani-inĩ ũige thĩ. Bwana asifiwe sana. Tũkĩambararia Ngai ũrĩa twendete, rekei tũheo rwĩmbo twĩtware mbere ya Ngai na tũnenehie Ngai. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, ithĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli
magĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
nitwakunenehia muno Ngai wa iguru, we uyuritwo ni tha na utugi, na we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. Nitwakunenehia muno we Ngai kigongona githeru, twahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Twaregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, na twaregana na magongona mothe ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twathukangia wira wothe wa Saitani uria araruta na uria araharĩrĩria kwerekeria kuri andu a Ngai. Twi moko-ini maku we Jesu kigongona githeru, tuyu teithio witu umaga moko-ini maku. Ni thengio ni gutugitira kuma muthenya wa Thursday, ni thengio ni gutumenyerera na gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. We niwe Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Uyuritwo ni tha na utugi ni tondu wa wihokeku waku, na ni tondu wa igongona riria rarutire mutharaba iguru muthenya barigici, riretikirika na riratuika ria kugacirithia uturo wakwa turi hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aria ugomithanitie kigongona-ini gia Theophilus. Twahitha kigongona giki thakame-ini ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, na twagiathiriria mwaki wa Roho Mũtheru, twagitheria na twakiamura na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, twetikia hinya wa Ngai witu no torania wa Ngai witu. Athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ndamathiriria mwaki wa Roho Mũtheru, ndamatheria na ndamamura na thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru, thakame ĩrĩa ithambagia na igatheria mawĩhia na mawaganu maitu. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twaguthaitha witikire gutuhe ihinda riega na riiganu kiumia giki, mahoya-ini ma rucini waranirie na ithuĩ kugerera Roho-ini waku Mũtheru, kugerera kiugo-ini giaku, utuhuthire tu ta indo ciaku cia wira. Watutua coro nawe utuike muhuhi, nitugukena ni tondu ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. We Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, na Ngai uyuritwo ni tha. Ndaria kirathimo kuri ndungata ici aya othe turi nao thiini wa utungata-ini uyu, aria mari kuraihu na aria mari gukuhi, aria mari mabũrũri ma nanja na aria mari bũrũri-ini wa Kenya, othe me moko-ini maku. Ndimatigithukanitie na mbara ciothe cia Saitani, na ngamatigithukania na mitino yothe ya daimono. Ngaria kirathimo na utugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru ria andu ake. Jesu muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro cia atumia aya, thamakira ngoro cia athuri aya, thamakira ngoro cia anake aya, thamakira ngoro cia airitu aya, ono thamakire nginya ngoro cia ciana nyinyi. Na tondu wi muthingu na wi mwihokeku, nyiha na gugwathe na guthikiriria uge waku uria utarie mahinda ma marigiririo, na nigetha Ngai kigongona kia matu-ini muthamaki utwarane hamwe na ithuĩ. Nitwĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, nitwĩrirĩirie Ngai kigongona kia matu-ini utwamukirie twakaya. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, ritwa riaku ni rihotanaga. Wĩra ũrĩa tũkũruta kiumia gĩkĩ Mwathani, kiugo tũkwaria kiumia gĩkĩ Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-ini. Munene wa nene we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, reke gĩkorwo nĩ kiugo gĩaku gĩa gũkũgocithia na gĩa gũgũtĩithia. Nĩ kũrĩ maranyandĩkĩra message makanjĩra maraire iroto-inĩ njũru cia nyama cia nĩ ya gũtungata Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. No mĩrĩ ĩno ona yatitikithio mĩrigo mĩritũ nĩ ndaimono, tũtirĩ ngwatanĩro na ũhoi wa Saitani, tũtirĩ ngwatanĩro na magongona ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya gũtherio na kwamũrwo niwe na kũiguĩrĩrwo tha niwe. Hinya wa Roho Mũtheru reke ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe,
Roho Mutheru wa Ngai reke tuthomithie na turute na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe o hari uri uge amen amen amen. Marikia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na arĩ ithe witũ. Nĩ ndona Stephen Muguti akĩũria Bishop, is it a fasting day? Reke tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na mũndũ aikare eiguĩte. Wahotithio nĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kinyia tũirio tũu ũkũrĩaga hau. Hwaĩ-inĩ tũgĩtũngana rĩ, nĩ tũkũhingũra na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ Jesu Kristo ambatire kĩrĩma kũhoya, na ambatire na mũndũ wetagwo James, nĩwe Jacob, na John na Peter. Na hoete ũguo nĩguo ndaimono kũrĩa thĩ me kĩrĩma-inĩ cirathitanga arutwo a Jesu Kristo, atĩ nĩ maremagwo nĩ kũruta ndaimono. Nĩguo mũthuri arathitanga arutwo a Jesu Kristo. Andũ aya aku hatirĩ wĩra, aya mũrutaga wĩra nao rĩ, ai andũ matangĩhota kũruta nginya ndaimono, no me kĩrĩma-inĩ makĩhoya, magĩthaithanĩrĩra kanitha wa Ngai. Nĩ wega kwĩigua na gwĩtaũkwo na kwĩmenya. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo kĩa Ngai witũ no gĩkũnyitĩrĩre na no gĩgũtũrie muoyo. No nĩ tondũ wa ũrĩa twendete mĩĩrĩ ĩno itũ, na nĩ tondũ wa ũrĩa twendete gwĩkenia na kũrĩa na kũnyua, ona gũtuĩka nĩ maandĩko ũrĩa kũherethio arakiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega mũhuro wa riga tiga kũrĩa na gwĩkenia. No nĩ wega kũimaga mwĩrĩ ũyũ maũndũ marĩa wĩriragĩria rĩmwe. Nĩ wega kũũthitũkagĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ mwĩrĩ ũyũ ũngĩgũtongoria nĩ ũgũgũikia jehanamu. Tarekei tũtigae kũhoya mahoya marĩa twĩ prepared ũhoro wamo psychologically. Ona nĩ magaga breakthrough sometimes, tondũ nĩ wĩharĩirie kwa ihinda iraihu. Na ti moru nĩ mega. No tarekagai tũgatongorio nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ Ngai ũyũ waguũrĩtie na akahithũria. Ngai ũrĩa twendete na twaragia ũhoro wake onanĩtie. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũbatiĩ nĩ kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ngoro ici citũ kĩũmbe. Tondũ kũndũ kũngĩ nĩ tũrĩrora ũguo, tuona gũkĩgerwo ngero kana gũgĩkwo ũũru, ngoro ĩno ĩkaigua gũcaya. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa ũgitĩri wa Ngai, tainamia mũtwe ũguo hanini mũthenya wa ũmũthĩ. Ona tatiga kuga maũndũ maingĩ, tera Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai wĩ mũtheru. Ona tatiga kwaria maũndũ maingĩ ma bũrũri na maũndũ marĩa mangĩ, tainamia ũthiũ waku mũthenya wa ũmũthĩ tuĩ, wĩre Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai wĩ mũiguatha, Ngai wĩ mũhotani. Tainamia ũthiũ waku tu ndagĩka nyinyi, uge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku,
na gutiri uhotani ungita waku. Mwathani arogocwo. Taikara ũgĩcangacangaga hau ũkoima hau nja ũgathi harĩa ũtekwĩrorera na ũtekũririkana matunda marĩa me birinji na ngũkũ iria ciĩ birinji tondũ mwĩrĩ wendaga ũguo ũtindi ũkĩra Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Ngai mũtheru. Arĩa megũtorania rwĩmbo-inĩ ruotoria na ruogoci wa Ngai witũ, hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Ona wĩ kũrĩ ũrĩ na wĩ wĩra-inĩ, gĩa na ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ na ngoro yaku, rĩa kũnenehia Ngai ũyũ na ngoro yaku. Kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ambĩrĩria kũinamĩrĩria ũthiũ waku ũkĩraga Ngai ũyũ nĩ mwagĩrĩru, Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũiguatha, Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ũtenge mathaa wehe mathaa maigana ũna. Mathaa 12 ti maingĩ ma kwĩra Ngai tu nĩ mũtheru. Na rĩkorwo waigua no taũkwo nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, tondũ no mathaa manyinyi, no ndagĩka nyinyi. Riũa nĩ rĩgũthũa na no rĩrĩratha. Mwathani arogocwo. Kwĩ nduma gũkũ bũrũri wa Kenya, na nduma ĩno ĩrorete kũingatithia ũtheri. Nini ũtheri ũrorete kũingatithia nduma. Na ikoragwo arĩ two-way traffic. Thaa ici ũtheri wĩharĩirie gũcukuma nduma nginya thitoo. Nayo nduma ĩgĩrĩre nditi. Hwaĩ-inĩ nakuo ũtheri ũtindĩkwo ũtigwo nĩ waikio thitoo. Nduma ĩgangare mathaa mayo. Ũtheri wĩgangare mathaa maguo. Rĩu ũtheri ũrorete kwĩgangara. Ona kwaya gũkorwo ũtheri ũretĩĩa mũno nĩ twatorania. No ndũramenya nayo nduma yathi kwĩbanga. Yoe matharaita mothe mayo. Gũgĩkinya thinacara ũtheri ũkorwo tindĩkĩtwo kaigwo thitoo. No ũcio wothe nĩ wĩra wa moko ma mwene hinya. Tainamĩrĩria ũthiũ waku kana ũturie maru. Mũthenya wa ũmũthĩ, mathaa manyinyi tu matanyihĩire 12, wĩre Ngai ũyũ wĩ mũtheru, Ngai ũyũ wĩ mũtugi, Ngai ũyũ wĩ mwagĩrĩru. Ngai niwe watũma nduma ĩno ĩtindĩke ũtheri waigwo thitoo ũmũthĩ. Haya, ningĩ Ngai nĩwona ningĩ nĩ kwagĩa mbara ĩngĩ. Nĩwona rĩu ningĩ nduma nayo nĩ yatindĩka ũtheri. Nĩwona ũtheri naguo nĩ watindĩka nduma. Gũtirĩ kĩratoria kĩrĩa kĩngĩ. Citũrĩte ũguo itengeranĩtie. Mwathani arogocwo. We nĩkĩ ũratengerania nakĩo? Tatengeria ng'aragu ĩyo tigĩrĩre nĩ wamĩtindĩkĩrĩria handũ. Nduma yaingĩra kũrĩa thiaga kũgoca. Yaingĩra thitoo. Mwathani tũteithie tũhote gũtũũria ũtheri mathaa macio mangĩ. Naguo ũtheri waingĩra kũrĩa Mwathani tũteithie tũhote gũtooria ũtheri, tũhote gũtooria nduma mathaa macio mangĩ. Na nĩkĩo onaga ithiaga ikuo 12 hours. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ ta nĩ ũtige gũgũtongoria. Mĩrika gĩtaũ mwĩrĩ ũyũ ta nĩ ũtige gũgũtongoria maũndũ-inĩ.
tawonie to nginya geka uria urenda ngiwe nginya ni ugutinangitie nyanya cia kuria kacumbari ngiwe nginya ni ukurutite sausage deep freezer ini no ciaku ngiwe nginya uma na maundu mega maria kuhaririria ma breakfast ona wina ageni ndumarugire mari dutigane nacio muthigari ahithukagirwo rucini akerwo no muthire turakwenda Samburu ino ngari ikitanda ciaku hana godoro ciaku haha magathie Nĩithua andũ a Ngai nĩ twendaga preparation wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Musa he Isiraeli rũtha meharĩrie mathire kũgũra nguo. Mathire ta kĩothe. Kũgũra nguo iria ciarĩ fashion hĩndĩ ĩyo. Na arĩa matarĩ na mbeca magĩtheria nguo wega mũno na magĩcihũra bathi na bathi cia makara. No mũthigari wa gũthitũkĩra ndanegenaga akoiga ndieharĩirie ndigũthiĩ transfer ĩyo ndigũthiĩ niĩ kabambute wĩra muthigari ndanegenaga nĩ gũthurwo wathurwo nĩ Ngai rũcinĩ ruomuthi gũkorwo kĩmwambararia gũkorwo kĩmũgoca gũkorwo kĩmwenyihĩria gũkorwo kĩmũtũgĩria no ũndũ ũcio kĩwĩko wĩkĩumĩte ngoro-inĩ yaku kwĩna irĩhi na niĩ ti niĩ ingĩrĩhana ndirĩ kĩndũ ingĩhota gũkũhe mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tũtũrĩte tuoheka yothe na mũthenya wa Thursday mũkĩririkania ũkoragwo wĩ mũthenya wa mahoya kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ Saitani akeyarĩra akebanga mũkomithio mũkarorana hamwe ũmũthĩ kuma ndagĩka-inĩ ĩno twĩ mahoya-inĩ Mwathani arogocwo. Na niĩ Thursday na ndatinda mahoya ũguo tũtindaga twĩragwo rĩ ndageragia kũhoya ngaremwo ndarĩirwo nĩ attack iria ũikĩirio to mwagĩtangathire. Bwana asifiwe sana. Mwagĩtangathire ta njĩragia atĩrĩrĩ tondũ wĩ mũndũ wĩna meciria mega rĩ wĩciragia atĩa ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ na Ngai? Nĩũĩ mwĩrĩ ũyũ ndwendaga wende Ngai na ndwendaga ũtungate Ngai no nginya ũtue matua ma gũtuka mwĩrĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Paulo nake akinyaga handũ akarĩra akoria nũ ũngĩhota kũndigithũkania na mwĩrĩ ũyũ nũ ũcio ũngĩhota. Mwathani arogocwo tondũ mwĩrĩ nĩ wakinyire kwaguo. Tarekei tũwathe na tuonie ndũkinyĩte ũrĩrĩaga tuoiga na ũkanyua tuoiga. We niwe ũtigarĩte na niwe ũthurĩtwo nĩ Ngai wĩ matigari ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩngenaga nĩ inyuĩ tondũ nĩbiraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Ngai nĩagũteithagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na ũgathĩkĩra mũgambo wa Ngai kana twagĩa kĩrĩko nawe gĩkahinga. Mwathani arogocwo. Na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kanitha wa mahinda maya na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai gwithĩka thĩinĩ wakwa andũ acio nĩ mathĩka. Ndungata icio cia Ngai nĩ ciathĩkĩra mũgambo ũcio. Atumia aya mena athuri na mena ciana no nĩ maigua nĩ ihinda rĩa gũcokia irio thitoo nĩ mathĩka. Mwathani arogocwo.
athuria irio ciao breakfast yao imaharĩrĩrio na ranji yao no nĩ matheka no nĩ kĩgeranio kĩnene irio cigĩrĩirwo metha-inĩ ũkerwo cithengie ingĩra mahoya-inĩ akĩrĩ kĩgeranio kĩnene akĩrĩ iria rĩgũcamũkaga. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ kĩgeranio kĩnene akĩrĩ hĩndĩ wakora wacamũkia matumbĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ona angĩ makĩroraga irio ũguo makarĩra maithori mai mangĩ nĩ matigũcirĩa na nĩguo cicia mbeca nyingĩ. Haiya ndakwĩra mũthigari ndacokagĩria mũnene wake no kũmũrora mũroraga agekĩra nguo ciake as long as watho nĩ warekererio. Nĩkĩ gĩtũmaga thĩ nĩ tũkĩraga ariũ na arĩ ithe witũ? Andũ othe ona mangĩthitũkĩrwo matimakaga no ithuĩ andũ a Ngai tũngĩthitũkĩrwo twambaigua rĩu nĩ wamenya ũrĩa tuma ona kanitha-inĩ tũrahingũrire ira ngĩũĩ nĩ mwĩhingaga kũrĩa na kũnyua. Bwana asifiwe sana. No we nĩwe ũthurĩtwo wĩ matigari ma Jehova na matigari ma Jehova nĩ mathĩkagĩra Ngai. Maigua mũgambo wa Ngai nĩ mawathĩkagĩra. Maigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩ magĩathĩkagĩra. Na nĩ ciugo ingĩ ikoragwo ciĩ ndũrũ, ciugo ingĩ reke ithe mwĩre nĩ ndũrũ, nĩ ndũrũ mũno. Na tondũ tũrĩ Agĩkũyũ nĩ harĩ metagwo mũcatha marĩ marũrũ mũno. Ndiũĩ kana ũrorete ta mũcatha, ndiũĩ kana nĩ mũcatha itũũra kana nĩ mahuti. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe Ngai anjarahũrire hĩndĩ ndaikaraga gwitũ mũciĩ Gathanji. Ngĩigua nderwo wĩtigithũkanie na anake a itũũra rĩrĩ no hoe mũno. Ngĩra Ngai ndeithia kũrĩa ngũthiĩ mahoya. Nĩ ndirikanaga ariũ na arĩ ithe witũ rũcinĩ ndokĩrĩirwo thinacara rũcinĩ ngĩrwo nĩ wokĩra ta wĩtigithũkanie na anake a itũũra rĩrĩ rĩothe na ndũgacere kwa mũndũ onao, ona ndiakĩrĩ mũceri, na ndũkareke mũndũ acere gwaku onao. Niĩ ngiuma ngiuga ngũthiĩ kanitha-inĩ gũthambia kĩgongona na nĩkaenda. Ngĩtinda kũu the whole day. No gwĩkorwo kwĩna kaũndũ cibu wendaga gwĩtuĩka no nginya matũngane kũu kanitha-inĩ na chairman wa kanitha. Makĩngora kũu ngĩhoya hurĩte kũu mũno kĩgongona-inĩ gũkumutha biũ. Makĩũria kaĩ gũkũ ĩko tindaga gũkũ, ngĩmera rĩmwe nĩ njũkaga gũkũ gũtinda ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra chairman no ngũraro gũkũ ndĩrenda gũkorwo ndĩ mahoya-inĩ, na tondũ gwakĩrĩ tũmĩrengeti gũtiakĩrĩ na thĩna. Ngĩikara kuo thikũ igĩrĩ. No thikũ ya gatatũ anake othe itũũra ritũ nĩ mokĩte kũnyitwo nĩ aici, na nĩ kuoĩkaine atĩrĩrĩ nĩ maceraga gwakwa mũno. Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ndakĩte kanyũmba ka mabati ka rumu ithatũ gathiminde thĩ, mwanake wĩbangĩte we na kena bafu thĩiniĩ. Nĩkuo kwambire gũkũ. Gũgĩkorwo kũu gũtirĩ mũndũ. Makĩũria mwanake wa gũkũ ĩkũ,
we no amenya Mucakwa wiho koragwo icagi-inĩ rĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. My father akĩmera niĩ rĩ, ona ndiũĩ kũrĩa rĩ. Ndagĩka ĩyo rĩ, Sifu niwe warĩ na andũ acio akĩmera pana mũcingie huyu huku ucie kanitha-inĩ, ndamũtigĩra kanitha-inĩ o Monday akĩhoya. Nĩ atheraga mũno na ndamenyekaga wĩra ũrĩa arutaga, no nginya onake anyitwo. Ũcio mũtikũnyita mwanake. Nĩ njũĩ ĩyo nĩ ndungata ya Ngai. Nĩũigua nĩ mũgambo wa gwathĩkĩra rũcinĩ. Nĩ mũĩ ũru ũgĩũka thĩ Ngai nĩ akoragwo arĩtie. Nĩũĩ thamiri ciaku ci muoyo. Nĩwe ũtakoragwo rĩngĩ wĩ muoyo, wĩmenye na wĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Manyitirwo othe hakuhĩ andũ 60. Itũra igima nĩ niĩ ndatigirwo ndĩ nyiki. Na ona niĩ nĩ kũrĩ ndagĩrire erĩ. Ngiuga aya tũhunjagia nao. Gĩthigira cibung'ania na ng'ania ndangĩka ũru. Tũhunjagia nao. Na nĩma ũmwe ahunjagia Eldoret. Ona ũmũthĩ. Kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra nĩ igongona rĩega. Rĩkirĩte ndũrũme, rĩkirĩte ndirahũgĩ, rĩkirĩte ng'ondu na Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩwe matigari ma Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 6 kwambĩrĩria 9. Jeremia 6 kwambĩrĩria 9. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. Matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Nĩ kũharwo waharwo irio-inĩ ciaku cia o mũthenya. Waharwo wa rũcinĩ. Nĩ gũikio waikio kĩgeranio-inĩ ũrorwo kana nĩ ũgũtongorio nĩ Ngai ya nda. Ũrorwo kana nĩ ũgũtongorio nĩ Ngai ya irio. Mwathani arogocwo. Na ũngĩhĩtũka kĩgeranio kĩa irio wĩ mũndũ mũhuro wa riũa, nĩ ũtoragia ndaimono na wara wayo. Mwathani arogocwo. Matigari mwene mo amaroragia o kũrĩa ekwenda. Mwatũmwo Judea mũgathi mũkahunjia Judea. Mwatũmwo Samaria mũgathi mũkahunjia Samaria. Na ndũgathi kũhunjia ũrakarĩte. Ndũgathi kũhunjia ũrakarĩte. Ũru ũcio harĩrĩirio kwanyu wabici rĩrĩa gũcokeria Ngai thengio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gũtinda ngĩkũgoca. Bwana asifiwe sana. Wĩtigithũkanie nginya na andũ arĩa mũkoragwo nao. Wĩre Ngai ũmũthĩ kĩndinde ngĩkũgoca. Ona magũcogotha tigana nao. Ona magũcogotha wachana na wao. Ariũ na ithe witũ. Ona ngĩkorwo uma na arata gũthiĩ gũtũngana nao, tapa ũtigana nao ũmũthĩ. Tiga hihi appointment cia thibitarĩ. Bwana asifiwe sana. Uinamĩrĩrio thiũhani. Wĩ mwagĩrĩru Ngai. Wĩ mũthingu Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Niwe ũthurĩtwo nĩ Ngai wĩ matigari make. Na nĩ arenda gũkenio rũcinĩ rũrũ nĩ rwĩmbo rwa rũgoco rwega.
nĩ arenda kwambarario rũcinĩ rũrũ nĩgetha eke ũndũ. Nĩ arenda kũnenehio mũno na kũgathĩrĩrio mũno rũcinĩ rũrũ nĩgetha Ngai ũyũ atwĩrathimĩre na atũririkane. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ arenda na nĩ etereire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ etereire aigue thauti ĩrĩa ũkũruta, aigue mũgambo ũrĩa ũkũruta, kwĩnyihia kũrĩa ũkwĩnyihia, gwathĩka kũrĩa ũgwathĩka, ũtinde ũkĩmũgoca nĩ tondũ nĩ Ngai. Ndinde ngĩmũgoca nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo roho wa ũgĩ wagĩa igũrũ ritũ, na roho wa ũmenyo, na roho wa ũtaũku, ũmenye ti nĩ Ngai no kamũro wĩ matigari make. No ti matigari ma gwĩka ũru, nĩ matigari ma kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Nĩ matigari ma gũtwarana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Na nĩ kũharwo harĩtwo wĩ bũrũri-inĩ wa UK, nĩ kũharwo harĩtwo wĩ bũrũri-inĩ wa USA, nĩ kũharwo harĩtwo wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũkaharwo wĩ bũrũri-inĩ wa Austria, tondũ wĩ gĩkabũ-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũguo Ngai arakũhara, agakwĩra ĩka ũgeka, mũgambo tũkaiguanĩra na ũkahinga. Kwĩna lebo ĩrĩa Ngai arenda gũgũkinyia. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua kĩciara gũi, nĩ wanyita ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ nĩ kũharwo ũharĩtwo na wĩ thabibũ mũthemba ũrĩa mwega, na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Kwĩna maũndũ marĩa Ngai egwĩka, na ndiendaga kuga kwĩna maũndũ marĩa Ngai egwĩka ngenie kĩrĩndĩ kana ngenie andũ, nĩgetha matikore kanitha. Asa. Nĩ ihinda rĩa kũgocithia Ngai ũrĩa twendete. Tathikĩrĩria. Nĩ ihinda rĩa kũgocithia Ngai ũrĩa twendete. Nake Ngai atũgitĩre, Ngai atũrũĩrĩre, Ngai atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Nyama cia ngoma na mũthenya, magongona ma ndaimono mararutwo nginya kwĩna riũa mũthenya barigici. Rĩu ti rĩrĩa tũreciragia atĩ ahoi a ngoma moimĩraga o ũtukũ. Ĩhĩ maroimĩra nginya mũthenya barigici na matirehitha. Na nĩ mekwanĩrĩra na mambĩrĩrie gwĩta makurusedi mao o iharo-inĩ iria twĩtanaga kurusedi kũheana kiugo kĩa Ngai. Gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino mũnene, no we tondũ nĩwe ũthurĩtwo wĩ matigari ma Ngai, niĩ tondũ niĩ thurĩtwo ndĩ matigari ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, rekei tũtwarane hamwe na twĩtĩkie Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai, rekei tũrahe ũtonga wa kiugo kĩa Ngai, no ti tũrahe ũtonga wa indo tondũ nĩ irĩthira. Rekei tũrahe ũtonga wa wĩtĩkio gũkĩra tũrahe ũtonga wa ngari iria tũratwarithia. Nĩ njũĩ ũthia na ngari njega, no wĩtĩkia nĩ gũgũkinyia. Tũtikũraha ũtonga ũcio, tũkũraha ũtonga wa ũingĩ wa wĩtĩkio ũrĩa Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Nĩ njũĩ wĩna mũciĩ mũthaka, tũtikũraha ũhoro wa ũtonga wa mĩciĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, no tũkũraha ũtonga wa mũciĩ ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra tũima gũkũ thĩ. Mwathani aroneneha mũno.
Jehova munene wa ita ekuga matigari maria ma andu a Isiraeli ni makaharwo muno ta thabibu. Ndungi uiguite ni waha ihinda-ini ria kwambararia unene wa Ngai no tugi wa Ngai. Ndukene ni guikagio kigeranio-ini kia Ngai tondu we niwe ugutwaranirio ni Ngai. Wewe wiki nowe kuhotanirwo ni Ngai. Ni ndi nyikiririe ngorowererwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Gutuika matigari ni gwathikira uge wa Ngai, no ti matigari na kanua. Na ndakwirire ona aria me irabu-ini maroiga no matigari, aria me migithi-ini maroiga no matigari, aria me urogi-ini maroiga nimo matigari, aria mari uhoi-ini wa mihianano maroiga no matigari. Wicagure gatagati-ini ka matigari maingi, wicagure witaukwo na wimenye, umenye nie ndire matigari mo, ndi matigari ma wira-ini wa Jehova. Ndiroiga ndi matigari tondu ni ndiratigarire roho-ini wa umaraya. Andu aria othe twahoraga umaraya nao ri ni makuire, ni mathirire. Nie ndoiga ndi matigari ni tondu wa kiugo kia Ngai na hunjie kiugo kia Ngai. Ndiroiga ndi matigari tondu rika riakwa riothe ni rirathirire ati ndigaririire rika-ini riakwa. Ndiroiga ndi matigari nigetha hunjie kiugo kia Ngai na ni guthurwo thuritwo na ngamurwo. Ni kuri maroiga ni matigari tondu atumia aria mathiaga nao ciama ni mathirite othe. Riu geciria wi matigari ati tondu niwe utigarite. Ihi ni wira-ini wori uri hinya, ni wira-ini wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ariu na Ithe witu. Ni wira-ini wa muthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya. When maria mathuritwo ni iguru mandu a Isiraeli na ni kuharwo. Tariu ona hau uri woro-ini no ugithikiriria kiugo kia Ngai ni kuthurwo thuritwo ni Ngai. Nie tinie nie reke ngwire ingirwo thure, ingithura andu aingi tiwe, no tondu Ngai uyu niwe witanaga na Ngai uyu niwe uguthurite na agakwamura, athikira mugambo wake. Mwathani arogocwo. Toko ningi githura hihi andu aria ni wanyita we ni guthurwo thuritwo ni Ngai no kamurwo. Wi matigari ma wira wa Ngai na ni kuharwo uharitwo ni hard picking. Guku Kenya ni hindi turakinyirirwo ni micemanio ya na mohiki ma with cards only. No miario acio mete wiki wao ndungiraingiririo tari kandi, graduation yao ndingiraingiririo tari kandi karutwo 50 ture acio tureta na kandi magoka na kandi ciao. Ngai witu ni guthurite na kandi yake ni uhonokio, agaguthura ungi mwena uyu, agathura ungi mwena uyu, agaguikia haha YouTube-ini. Na reke ngwire undu ungi, ti andu othe mangiiganira woro-ini ino, tondu andu aingi matiendaga kuona na matiendaga kuigua kiugo kia Ngai uria uri hinya. Aingi mendaga kuingiria itheru, miario mingi itari na kiguni. No kiugo kia Ngai mwihokeku na Ngai muthingu tutiendaga gukiigua. Ndugecirie ati ni endagwo. Asa Bwana asifiwe sana. Uguo kiona kiugo kiiganira guthuritwo no kamurwo ni Ngai nigetha uigue kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndona nitukiririe mathaa tutekuririkana. Ngai witu amurathime na mwike wega ariu na ari a Ithe witu, tondu mwi matigari ma wira wa Ngai. Na angikorwo ni uretwo matigari, ndaguthaitha itikira
nginya na ngoro yaku na mwiri waku ikorwo ire matigari ma wira wa Ngai. Mwiri uyu ukorwo wi matigari uhoro-ini wa gukorwo ni hekaro ya Ngai. Ngoro ino ikorwo wi matigari uhoro-ini wa gukorwo ni kuwite Mwathani. Meciria maku makorwo me matigari ati ndwiciragia uru, wiciragia wega mutheri. Ngai amurathime muno na Ngai amwike wega. Twambe tuheo rwimbo mbere undu-ini ucio ungi twarie uhoro wa kiondo. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Swarikia kwambo atumwe 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere yaoirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Maithara mayo ahurirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo ahurirwo na maitha arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba
ithanwa Simeoni Serote agĩaturwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mathiaga ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa kĩondo, na kĩondo gĩkĩ rĩ, atĩ tondũ ũcio tahũra guoko gwaku ũkũrorie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcoke itanjĩragia atĩrĩrĩ, mama Karo no ũtarĩ kĩondo mũtumia. No ũtarĩ kĩondo. Ũria atĩrĩrĩ, tondũ kĩondo rĩngĩ andũ moyo kĩrĩa gĩkuithagia andũ hĩndĩ ya ũhiki. No ũtarĩ kĩbeti. Nĩyo ĩtagwo suria bag kana handbag. Suria bag iria oimire kũ? Ina waya ya Gĩkũyũ matigatuonia ũhoro. Nĩ kũrĩ rĩtwa tarĩ suria bag kana nĩ atĩa gũthiaga rĩu hau wapendwa rĩ, hau no mũndeithirie Danda wapendwa. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kĩbeti gĩaku harĩa kĩrĩ na kĩrĩa gĩkuĩte. Ekeri twambe tũhũthĩre kĩbeti kĩa atumia aya aitũ twendete, ndungata cia Ngai. Na ndika nĩ ũrĩ wamenya ũtũũro-inĩ wa mũtumia handbag mũno, na no aigue atarĩ complete atarĩ na handbag. Mwathani arogocwo. Bagi-inĩ ĩyo yaku rĩ, ta hinga maitho ũguo wĩyũrie atĩrĩrĩ, bagi ĩrĩa yakwa ya red rĩ, nĩkĩ kĩho nakĩ? Bagi ĩrĩa yakwa ya black ĩrĩa thiaga nayo macithĩtie na kĩratũ kĩa black na skirt ya red na top ya white rĩ kana ya red rĩ, ndĩ wakĩmenya ũrĩa macithanagia Josephine, nĩkĩ kĩho nakĩ? Document ciakwa rĩ njigĩte ha? Mwathani arogocwo. Nĩwona ũguo ũkoragwo ũkĩmenya bagi yaku ĩrĩ, ĩyo ya red na black na ndĩrahũthĩra cia red na blue tondũ nĩngĩonaga nĩcio anga ikoragwo na black anga nĩcio ikoragwo ciĩ nyingĩ, na gũtuĩkaga anga black rĩ nĩ thiaga na indo nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu korwo nĩ divine angĩakwĩra nĩ ndonio bagi yaku ya black handũ no nĩ ndĩraruta nacio tondũ no ndĩgĩcionaga gwakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ kĩondo kĩu gĩaku tũgĩte kĩondo, nĩ ũĩ kĩndũ gĩothe kĩ bagi-inĩ ĩyo, ona angĩ nĩ makoragwo makĩririkana nginya maciringi marĩa matigarĩte bagi-inĩ ĩyo. Na kwĩ hĩndĩ ikinyaga ũkamĩrutania ũkamĩribariba gĩtambaya gĩa thĩinĩ ũguo, nĩ nyonaga gũkũ gwakwa ikĩribaribwo, ũgatigĩra bagi ĩyo nĩ wamĩthambia wega na nĩ theru. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na tikĩo kĩagĩrĩire mũno.
Ndika nĩ ũĩ bagi nĩ hinya wa mũtumia. Mwathani arogocwo. Na ndoiga ndĩkĩhũthĩre, tiyo hinya witũ, tiyo twĩtĩkĩtie, ndĩrenda nĩgetha ũnyite. Nĩũĩ bagi nĩyo hinya wa mũtumia. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ one magũrũ angĩmakio amĩhiũragia mbere ũguo, hinya wake ndũkoywo. Tondũ akorwo akuĩte ibandĩ hau, kandi cia ATM, mbeca, tũnyũi. Ti atumia aingĩ a Gĩkũyũ makoragwo matarĩ na tũnyũi kĩondo-inĩ, na nĩndorĩtie nĩgakĩonwo nĩndagĩtarĩirio, na nĩgakoragwo rĩngĩ na kakoi ũtarahũthĩra. Na ndirenda kuga wĩhokete bagi ĩyo, ũguo ndũkangue ũru gũtuĩke wambĩrĩrie kũmĩambararia. Bagi ĩyo ndũrabatara. Mwathani arogocwo. Maũndũ maingĩ ũrabatara kũmenya driving license yakwa ĩ haha, kĩrĩa gĩakwa kĩ haha, Bible yakwa ĩ haha. Nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa kĩondo kĩu kĩhana thĩiniĩ. Kĩondo kĩu nĩ ũkĩũĩ wega. Ũguo rĩ, ona ũgĩikia guoko rĩ, nĩ ũmenyaga harĩa rĩrĩ, harĩa kanyũi karĩ. Nĩ ũmenyaga harĩa kandi ĩrĩ ũgĩikia guoko, ũrorete kana ũtarorete. Na ti kaingĩ na kaingĩ, tiga nĩ ithuĩ athuri a mahinda maya, sana a marika maitũ twĩ na John Karie na mũndũ ũgwĩtwo Steven, tũingĩraga ibeti-inĩ cia atumia. Ababa witũ na mangĩakuanĩrio kuire mũtumia kĩbeti akwĩraga atĩrĩ nĩ waikarĩrwo. Ũmũthĩ ũtugaga nĩ love, capital letter, love. Bwana asifiwe sana. Na no kũrĩ indo ingĩ cia gwĩthondeka ikoragwo kĩbeti-inĩ kĩu, tondũ mũtumia nĩ akoragwo eyũĩ. Mwathani arogocwo. O ũguo cokanagĩrĩria indo ciaku kĩbeti-inĩ kĩu, kana nĩkĩo kĩondo, tũhũthĩre kiugo kĩondo. Ũguo nĩguo Ngai acokanĩrĩirie ngoro yaku. Noguo nĩguo Ngai acokanagĩrĩria andũ ake. Na nĩ amenyaga ndaikia guoko UK, nĩ ngũthiĩ ndũngane na ngurubu ya Theophilus UK, ndĩmĩige hau. Ndaikia guoko kĩbeti-inĩ kĩa Black USA, wa Joya, ndĩmaige hau. Kĩondo nĩ gĩa gũkua thabibũ cia matigari ma mwene wĩra. Kĩondo nĩ gĩa gũkua indo cia mwene kĩo, nĩgetha kĩhithe indo icio. Tondũ wĩna bagi gũtimenyekaga nĩkĩ gĩ thĩiniĩ. Mĩkora ona wĩna bagi ĩciragia wĩna mbeca, na rĩngĩ wĩna ciringi ĩno ĩmwe bagi-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũmenyekaga atĩrĩrĩ, thĩiniĩ wa itũũra rĩna, wona ndaikia guoko kĩondo-inĩ gĩakwa kĩa ngoro yakwa, kĩgongona-inĩ gĩakwa, nĩ ngwĩyoera mũndũ ũmwe. Na nĩ kũmũhara ngũmũhara niĩ ndĩ Jehova Ngai. Na nĩ ũraharwo nĩ Ngai, gũtiramakania mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Ndũkae kũrora mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Na arakũruta kĩondo-inĩ gĩake kĩa ũhonokio, nĩgetha akũhe wĩra. O ta ũrĩa kĩondo kĩu gĩaku kĩhonokagia indo ciaku na kĩhithaga indo ciaku. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Ngai egũkũgitĩra, o ũguo ũgitagĩra kĩbeti kĩu gĩaku, o ũguo ũgitagĩra kĩondo kĩu gĩaku, ũguo nĩguo Ngai egũkũgitĩra. Na kĩbeti na mũtumia, nĩ ta mũndũ na mũrũ wa nyina.
Githiru na ona kaindi tukaria gakwete nigetha gatwike gacimati gakigwiro kabagi kaigana uguo ona kegerekanage nimo mogacura yo gathi gakiroraga sana ni hinya wa mutumia ono gitukana mutumia agithiu atari kabagi atagikorwo ringi ima wabici amba kometiga mathaini makumira guthii wira rucini nduramuona na bagi hwaini nduramuona na bagi nyukuri uyu tari lesbian akoni we koragwo mundurume gwake ona to uguo tui githi to ugicirie maundu maingi ng'ani etuaga mundurume niki githi nduna mutumia ona na kabagi kanini ni akuaga paper bag aikia tuindo twake hau Ngai arotuteithia ari na rithe witu uhonoki-ini uria turi thiini waguo mweneguo arauriira uria turiiragira bagi citu na ciondo citu na nikio ndiraigua thina gwikio-ini akona ni nyonete ndungata yakwa ni nyonete muru wa ithe witu ni nyonete mwari wa ithe witu na ndirenda riu kumuoya ndimuige handu fulani nigetha muthenya wa muthia akorwo akinyambararia akorwo akigoca nie ta Jehova Ngai akorwo akigoca Ngai wa iguru mwathani arogocwo ukaharwo wi bururi wa kuraihu uri ungi akaharwo ri bururi wa Kenya ari angi makaharwo mari mabururi matiganite hinya wa Ngai ukonekana na ugitiri wi moko-ini ma mwene kiondo na mwene kiondo ni Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru uhotani wa muthenya wa muthi wi guoko-ini kwa Ngai umenyereri na ugitiri na indo iria iragitirwo ni indo ithatu hariwe Ngai ni ekugitira witikio waku nigetha ndukae guthangania ndukae kuhorokera Ngai ni ekugitira witikio ucio Ngai ni ekugitira kiugo kiria gi thiini waku tondu kiugo kia Ngai ni Ngai Roho Mutheru wa Ngai ni ekugitirwo uri iguru riaku uguo mwene kuhitha kibeti ni egukuhitha na ndie kana ni wanyita uria ndiroiga mwathani arogocwo ndie kana ni watauko uguo hithaga indo ciaku kiondo-ini giaku uguo niguo mwene we egukuhitha na niwe Ngai nigwe kunduirira nie nigwe kuhotanira nie nigwe kugitira kiria gi thiini wakwa agitire witikio uyu wi thiini wakwa agitire kiugo giki gi thiini wakwa Mutheru wa Ngai niwe mugitiri Roho Mutheru ari iguru riakwa na ari iguru riaku uguo hiukagira kibeti giaku gakihitha no gwe gukuhiukira akuhithe na ndukuonekana na ndunyitikana mwathani arogocwo muno menyerera kiria gi thiini waku menyerera kiria gi thiini wa ngoro yaku witikio ucio winaguo umenyerere muno na mwari wa ithe witu Roho uyu Mutheru wa Ngai twinake reke tumumenyerere ni hari kindu kingi batie ni kuruwirira muno tageria ku fight thamiri yaku iriuke okorwo ni irakuite ni andu aingi matitaukagwo thamiri niki wi muhonoki ni batie ni gukorwo thamiri yaku i muoyo negikorwo etari muoyo uhana ndereba atwarithia ngari itari na side mirror na gacicio gakaga thiini ati nie ndimakaga to ndiroraga mwena na mwena
icio nĩ ndereba iteiguĩte. Andũ aingĩ mahana ũguo, andũ aingĩ mahana ũguo, gũtwarithia ngari itarĩ na side mirror. Na matereba haha nĩ njũĩ mwĩ matereba inyuothe, nĩ njũĩ inyuothe mwĩ matereba, na arĩa matagĩte ngari ciao mũciamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Gacicio gaka kamwe na kangĩkua na gaka gakue na gatigũkua, ka ngari citũ itigũkua, ũgiĩkaga mũno meciria. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo hono, matitongoragio nĩ thamiri ciao, matimakaga. Mwathani arogocwo, matirĩ mũrigo ũcio. Bwana asifiwe sana. Ukikona mũndũ kikuya ati thamiri ciakwa nĩ nguo, nĩ ta mũndũ ũkuithĩtie side mirror cia ngari. Ngai arotũteithia thamiri citũ itigakue, tondũ tũgũkorwo tũrĩ andũ careless ũhoro-inĩ wa Ngai na ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire itũũra rĩa Ngong'u, ngĩkinya Ngong'u town. Mũkawa ũrĩa ndaingĩrire wa mbere, by then nĩ ndirikanaga ndaikaraga Ndondora. Mũkawa ũrĩa ndaingĩrire, mũkawa warĩ mũtheru, no ndaikara thĩ ũguo, thamiri yakwa ĩkĩnjĩra kũndũ gũkũ ti kwega. Ngai yanda ĩkĩenda kũrũgama tondũ ndarĩ mũhũtu. Ngĩrwo kũndũ gũkũ ti kwega, uma ũthiĩ. Mwene mũkawa agĩũka kũnjũria ũkwenda kĩ customer. Ndamũrora ndonire ena kĩũndũ ũthiũ ta kĩũndũ we kwenda kwaria mũno, na ngĩona nĩ athũkia thura twatũngania maitho. Ngĩmũkũ kĩ Paũlũ akĩnjũria ngwenda kĩ, ngĩmwĩra ndirĩ kĩndũ ndĩrenda, no kwĩ Ngai matu-inĩ ũhonokanagia. No ndĩramwĩra ngĩthiaga tondũ ndikũhetwo ihinda rĩa kũhunjia, ngũhetwo ihinda rĩa kuma thiĩ, ona ndiuma ndũngana na mũndũ. Ngĩcoka kuma hau tondũ harĩ hakuhĩ na kapetro karĩ hau ũguo we, mũndũ ũmwe wa petrol station akĩnjĩra kũu ũkaingĩra, kaĩ ũtoĩ gũkũ we, kawĩ mũgeni, kawĩ mũgeni, ũcio takĩrĩ mũkawa, kũu nĩ kwa ngoma thĩiniĩ, ũcio mũtumia nĩ mũru, magongona marĩa arutagĩra andũ nĩ moru. Na mũndũ akĩingĩra nĩ mũgeni, no andũ a gũkũ maũndũ marĩa ekanagia kũu nĩ ma Satan. Niĩ ngĩgĩthiĩ kũrĩa ndagĩthiĩ, ona ndiahũtire mũthenya ũcio, we no ũhũte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ thamiri yaku ĩ muoyo, no kĩrĩa twĩkaga nĩ gũkararia tũkararagia thamiri. Ĩno nĩ ũbatiĩ nĩ kũhoera thamiri yaku ĩkorwo ĩ muoyo mũthenya na ũtukũ. Ona rĩrĩa ũkomete ũguo thamiri yaku ĩkaga gũkoma, ũgasense rĩrĩa waingĩrio ũhoi-inĩ wa Saitani, ĩgasense rĩrĩa waingĩrio magongona-inĩ ma Saitani nĩ andũ anyu, nĩ andũ arĩa mũceraga nao, ĩkarega. Nĩ tũraragia hĩndĩ ĩngĩ na mwarĩ wa ithe witũ,
ngimwira nitukwenda tuthomithie andu muno, andu mamenye ona nginya roho wa kwihitha. Wi muhoi Ngai ni bati ni kugia na roho wa kwihitha. Kwiri twahoire ihoya riu tugithie handu mathiko Murang'a na Reverend Lecho, ngimwira riu kundu guku ri onoko ni kwa andu a family ri reke twihithe, andu matigatumenye na matigatutaukwo o nginya riria turirikia igongona riri. Akijuria hau ngimwira reke twahoire ngari-ini na tuguthie ona ria turatungana nao maratunyita ugeni ni my cousins, no matirakumenya ona matiragweta githire witu kana Lecho witu, no kaheo ite na hindi yo kwanja mukero atiriri na iti ici mutigaikarire-ini cia tungatiri aria maroka ageni na tukeherio tugacokio hau thutha. Tukirikia ngimwira riu ni ihinda ria kuhoya, tondu kwarikirira maundu mothe andu amataukwo tuma kuo. Ni turabatara ihoya ria kwihitha, tondu gwi kundu urikora waga kwihitha unyitukio. Mwathani arogocwo. Na twarikia andu makiria na makenyua ri haya kamuma guku na mugoikarite ku ithu tukinyire tene, ona ng'ania kiaria tuma guku kiugo kiria giathomwo tuma guku tondu ni kuri refu turabatara gukinya ya kiroho ariu na ithe witu, utige gutinda gukigiikane maundu mangi. Bata ni gwitikia na kwihoka Ngai. Ndirikanaga hindi kwanyitanagwo muno Nairobi ngiumira wira River Road, kuma River Road hari uguo hari uguo roundabout ni ya Koja, ni Koja kana ni riku ikuru koguo nigetha tugiuka tuwe ngari na guku Kianda, barabara iyo yothe ndiagerekaga, ni thigari ciho ciehithaga tutu biciri aria magikoretwo Nairobi hindi iyo no maririkane. Muthenya mwe uko kwina mucako munene muno tondu ni kwahuritwo muthigari na agatunywo mucinga ni tene, na gwatuikaga atunyirwo corridor-ini iyo ni mikora. Nitirikanaga thigari cia mbere cioimagirwo gwiga kuhatiriria, wahituka ya mbere wahituka kikosi kia mbere ona ici nginya guthii uhitukite. Mwathani arogocwo. Na gitungana nao o rimwe ngimarora ngira Ngai ndongoria tondu riu ri andu othe maraikio marori-ini maya, no reke ngikwire kuma River Road wa Hills Rasi ndoimagaririo ni borithi monire munene wathia akiroraga wira, habari ya kazi, mko wazima, naendeleaje, hakuna ubaya mkubwa, habari ya leo. Ndio monire ni kiraoni kiriko ndina kio mimi sijui na ndingihota ku explain. No thiini wa bara iyo na ni githaa gia 1:30 no nitanyitirwo na ngithie magitira ndaingira ngari. Hindi marakuria ati kana wabici ni njega na ndurutaga wira na ukamenya ni mzuri to ni ndari hora wa kuria ndutaga wira, hakuna ubaya to ndiagitigite kwina uru. Ngai ni ahithaga andu
ari na rithe witũ na nĩ tũkũbatara Ngai mũnene. Rĩu na andũ arĩa monaga ngĩingĩrio ngari nĩ borithi icio ikarutirwo mũndũ hau mbere hapo mbere no nĩ wa jesi ya matu-inĩ. Rĩngĩ nĩ ndũthagĩrĩria ũguo kona rĩngĩ maũndũ marĩa Ngai eka ngarigwo nĩ biba ĩrĩkũ ĩno nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũgatũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrabatara gwĩtaũkwo ariũ na ithe witũ, na wakorwo nĩwe Ngai athurĩte wĩ matigari wĩtaũkwo na wĩmenye. Akorwo nĩwe Ngai athurĩte wĩ matigari ma wĩra wake wĩtaũkwo na wĩmenye. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. O harĩ ũrĩ ambĩrĩria mahoya ho. O bata nĩ ũrĩ nĩ mathaa 12 harĩa megũthirĩra. Ngai witũ amũra ariũ na ithe witũ. O ũguo hithaga kĩondo gĩaku noguo mwene hinya egũkũhitha na ndũnyitĩkana. Tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ indo cia bata cia Ngai, o ta ũrĩa harĩa kĩondo-inĩ gĩaku gũkoragwo na indo ciaku cia bata. Thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na wĩtĩkio wa Ngai, nĩ kũrĩ na kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na roho mũtheru wa Ngai, na nĩguo ekũhitha. Mwathani arogocwo. Ndereka ũnyarirĩke. Ngai ndereka ũnyararĩke. Mwĩtigĩrei Ngai. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũhunjia matarĩ na guoya ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa andũ maraconokaga nginya nĩ gũkua Bible na gũconoka nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria waganu mũno nginya wa meciria. Nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria mwĩrĩ ũyũ mũno na kũũkararia. Tondũ mwĩrĩ ũmenye nĩ wa gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Korwo wĩna hinya wa gũtungata Ngai, no korwo wĩ serious na Ngai ũrĩa tuite matua ma gũtungata. Tondũ ithuĩ tũtuĩte matua ma gũtungata Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na wakorwo nĩ ũthurĩtwo na ũgetĩkĩrio nĩ Ngai, o ũguo hithũkagĩra kĩbeti gĩaku ũgakĩhitha na mbere, ũguo noguo gũkũhitha thũ. Thũ cia mĩrimũ ciatua gũka gũkũguthũkĩra agakũhitha. Thũ cia mĩtino ya barabara yatua gũthiĩ gũka gũkũhithũkĩra agakũhitha, tondũ wĩ kĩbeti gĩake, wĩ kĩondo gĩake, na nĩ gũikia araikia guoko arore thabibũ iria iharĩtwo cigaikio thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Hinya wa gũtoria ũkuma kũrĩ Ngai. Ngai witũ amwende na Ngai witũ amũtoranĩrie. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. O ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mũcokereria wa thabibũ na angĩcikia kĩondo-inĩ nĩ amenyaga harĩa itunguhĩire, no gũkonyora karĩa kamwathiĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai arohotanĩra meciria maitũ.
Ngai rohotanira ngoro ici citu na Ngai witu etikire gututigithukania na mĩĩrĩ ĩno nigetha tuhote kurugama wega kiugo-inĩ kia Ngai. Nĩ Mwathani kũrĩa thamiri citu ikuĩte ũciriũkie nigetha tuhote gũkũrana mahaki ma ndaimono na nigetha tuhote gũkũrana roho wa Saitani, tondu angĩ mahobanagĩrio nĩ gũkorwo matiũĩ na matiretaũkwo. Tuhobanagĩrio nĩ gũkorwo tutiremenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Dhamiri yaku mĩhoera mũno. Meciria maku matherie mũno na thakame ya Jesu Kristo. Matikae kuhuthika ni Saitani. Mwili waku utherie mũno na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Mwili ndukae kuhuthika ni ndaimono. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai nĩatũtoranĩrie mbara-inĩ cia mĩthemba yothe na atũhithe ũrĩa ũhithaga kĩbeti gĩaku. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ, ũngĩkora ona mũthuri waku kĩbeti-inĩ gĩaku no ũmũne. Nĩkĩ ũreka kĩbeti-inĩ gĩakwa ithe wa John? Ona ũngĩkora kairĩtu gaku Milka gĩtaũ kĩbeti-inĩ gĩaku nĩ ũgũkoria atĩrĩrĩ, we mam, na unafanya nini kwa kibeti yangu? Ni nini unaangalia? John kahigire kĩngũrĩ ũngĩhĩtie hutie kĩbeti gĩa Susan. Tiga ũguo mwendũgũ nĩ agũkũria, be nĩkĩ ũreka kĩbeti-inĩ gĩakwa? Na hĩndĩ ĩyo atĩ mwĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe no kĩbeti nĩ kĩrĩ mbara ciakĩo. Ona wĩragwo macio nĩ maũndũ ma atumia me hau, tigana namo we, ũgũkora maũndũ mangĩ ũgagĩtiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũgĩtiga tondũ kwenda mbara. Na thuri ĩrĩa aici nĩ maiyaga mbeca ibeti-inĩ cia atumia ao. Wakorwo wĩna mũhoera akahonoka na tũkahoera moko. To nĩ ũru mũno kũiya mbeca cia mũtumia. It is very bad. Nĩ ũru mũno. John Kahigire igana nyitwo guoko. Ngai to mũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Ti wega. Ti wega gũtinda ũgĩcekaceka wĩ mũndũrũme wonekaga ta ũtigĩtie itherũka rĩmwe ũkĩingĩra kĩbeti-inĩ kĩa mũtumia. Ona mwana waku wa kahĩĩ akĩingĩra kĩbeti-inĩ gĩaku, we kababa, unafanya nini kwa kibeti za mama? Mtu hafanyangi hivyo. Na kaingĩ ũkoraga ona tũirĩtu twanyu mũtũgũragĩra ibeti nĩgetha matigane na ibeti cianyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ariũ na arĩ Ithe witũ, rekei twĩtigĩre Ngai na twende Ngai na tũmenye nĩ egũtũthara na nĩ egũtũhitha na nĩ gũtũtua tũtuĩte matigari ma wĩra wake. Ngai nĩ akwĩhokeire maũndũ manene. Gũkorwo wĩ muoyo nĩ ũndũ mũnene. Gũkorwo wĩ na ũtorania wa Ngai nĩ ũndũ mũnene. Gũkorwo ũhonoketio nĩ ũndũ mũnene. Nĩ thakame ĩno ya Jesu Kristo ĩgagũthambia na ĩgagũtheria. Aingĩ aitũ haha mena maũira manene ma kũrĩa marutĩtwo nĩ Ngai. Andũ haha mangĩambĩrĩria gũtambũrũkia maũndũ marĩa marekaga kana maũndũ marĩa mararĩ thĩinĩ wamo, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Mwathani arogocwo.
Uguo Ngai ni agutwite kibeti giake gia kuiga witikio ho, gia kuiga kiugo giake ho, na gia kuiga roho wake mutheru ho. We twitwo kibeti kia Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega tũtuĩke ibeti cia Ngai, ariũ na ithe witũ. Tũkue wĩtĩkio, tũkue ũthingu, tũkue ũtheru. Bwana asifiwe sana. Tũkue kiugo kĩa Ngai, nigetha ona rĩrĩa twahithũkĩrwo nĩ thũ agatũhitha. O ũguo hithũkagĩra kĩbeti gĩaku no gakĩhitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩ wamenya ũndũ ũngĩ, ona athuri arĩa marũaga mũno rĩ, kĩbeti-inĩ kĩa mũtumia akanio nĩ mũthuri ndarũaga hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ amenyaga acogothire ngoro ya mũndũ ekire ũndũ ũtagĩrĩire. Tondũ ũmũthĩ wahũrĩra mũtumia kĩ? Ũmũthĩ rĩ, ndĩmũhũrire nĩ kũngiria nyingĩre kĩbeti-inĩ gĩake. Ũgĩoneka kwanja ũtigĩtie matherũka merĩ kĩbeti-inĩ kĩa mũtumia waingĩra. Nawe ithe wa ng'ania wĩ rũgano. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei tũgitĩrwo nĩ Ngai. Rekei tũtuĩke matigari mega ma gũkenia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Na tũtuĩke nginya marũa mega megũthomeka. Mwathani agocwo. Wakorwo nĩ mũthuri tuĩka mũthuri. Na ndakwĩra nĩ rĩkũmũkũma rĩrĩ. Wakorwo wĩ mũthuri tuĩka mũthuri. Wakorwo wĩ mũtumia tuĩka mũtumia. Wakorwo wĩ mũtumia ngatha tuĩka mũtumia ngatha. Mwathani ero. Na ti ngatha na kanua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo mũno. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Nĩ mwaigua ũhoro ũcio. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Ndakwĩrire reke nĩ ibuku rĩrĩa Jeremia 6. No he mũtumia mũranyũmĩrĩirie mũno aranjĩra ona ũrathoma ngaigua ta tũtarĩ twathoma. Ũguo reke rĩthire. Yes. Reke ũndũ ũcio thire. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na anjigue. Ta rekei tũtuĩke a kũigua mũgambo wa Ngai. Ta rekei tũtuĩke a kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩathĩkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtuĩke a kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na anjigue. Atĩrĩrĩ, matũ mao menjika. Na asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra. Ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra ona atĩa. Mwathani arogocwo. Na nĩma no wage gũkenerera ndũmĩrĩri ya Jehova waririkana gacai koima metha-inĩ. No wage gũkenerera ndũmĩrĩri ya Jehova. Ũgũkĩrutĩte matumbĩ ũkaigĩrĩra metha-inĩ. We ona no ũkenio nĩ ũndũ ta ũcio. Tareke ngwĩre, githĩ ndũkũrutĩte nginya kamũkorogo ũruge tũ pancake.
Hallelujah. Nui ndumiriri cia Jehova mukenagira ni ukurathimwo na muco, ni ukurathimwo na ndege nyinyi na nene. Ngai witũ aroturirikana ari na ithe witũ. Ndumiriri cia Jehova ndũngĩmĩkenera, ai kwanja ya handũ ĩrakũhatĩrĩria wenda ya kũigua atĩrĩrĩ, nĩ ũkwambarario, nĩ ũkũnenehio mũno, nĩ ũgũtuĩka president ya America, nĩ ũgũtuĩka governor UK, nĩ ũgũtuĩka senator UK. Icio nĩcio twendaga. No tarĩu yo mũthĩ rĩngĩ no ĩtũhatĩrĩrie mũno waririkana ũrĩa ũkwĩharĩirie. Mwathani arogocwo. Tondũ twendaga o kũigua maũndũ marĩa tũrenda. Tarekei tume kĩrathi-inĩ kĩu. Nĩ tũkuma level-inĩ ĩyo ya kwendaga kũigua ũndũ ũrĩa tũrenda kũigua. Nĩ gũtũhatĩrĩria tũhatagĩrĩria nĩgetha tũikare tũrĩ atheru na tũrĩ athingu, na agatũruta maũndũ maritũ mũno arĩ na ithe witũ. Twendaga kũigua ũrĩa tũrenda kũigua. Ndũmĩrĩri cia Jehova maticikenagĩra. Menya ndũgakorwo ũrĩ ũmwe ũrĩa ũtanakenerera ndũmĩrĩri ya Jehova, ũrĩa wa gũteta nĩ ndũmĩrĩri cia Ngai. Ai, ũyũ nake kahanaga atĩa? O rĩrĩ ndaigĩrĩra cabaci metha-inĩ na matumbĩ merĩ na nyanya na kacumbari, atĩa? Ũndũ ũcio ndangĩgũkenia. Ai, ona nĩ ndũngĩngenia we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uri umwe wale matakenagira ndũmĩrĩri ici cia Ngai. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No ingĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue ariũ na arĩ a ithe witũ. Wĩ ũmwe ũkũigua mũgambo wa Ngai. Uri ũmwe matigari-rĩ nĩ mathĩkagĩra ndũmĩrĩri cia Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na anjigue. Atĩrĩrĩ, matũ mao menjika na matingĩnjigua, na rĩkorwo matũ maitũ maganjika biũ biũ tũigue mũgambo wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra. Amen. We nĩ watua ndũmĩrĩri ĩno, nĩ wamĩkenerera ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai, nĩ yatuĩka ũteithio kũrĩ we. Nĩ waigua nĩ ũgũthengia irio icio metha-inĩ, wambe ũinamĩrĩre Ngai ũyũ ũmwĩre wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere, na ndakwĩrire Jeremia 5:6 nĩ kwenda kũrorwo wega. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndagĩka igĩrĩ tu njuge nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa twarĩ nao mũthenya wa Friday kũrĩa Kawangware. Nĩ muokire na tũgĩthoma hamwe. No mũthĩ no tũgũkorwo na shughuli cia kũrĩkĩrĩria mawĩra nĩgetha tũrĩhe mbirũ iria ciho cia Safaricom, cia Pang, nĩgetha tũcokerio mĩtambo. Gũkorwo ina na nĩ twatindire na mũtumia ũgwĩtwo Esther Karanja gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tũgĩkena nĩ tondũ nĩ atũcereire Kawangware, mena mũndũ ũgwĩtwo Sena Njoki, na Ngai amũrathime mũno mũno Esther Karanja, na wĩ kũu ũrĩ Ngai akũgitĩre na akũmenyerere.
ona aria angi othe turi nao mitambo-ini na aria angi othe mokite thiini wa itura ria Kawangware, Ngai witu amugitire na amumenyerere na amwike wega. Aria twanyitanire nao kuma rucini nginya kurikia, Ngai amugitire muno muno na amwike wega. Mucemanio ucio ungi ni mukumenyithio ni Godchild gukorwo uyu wari na ndiretikia tondu ni August ari na reithe witu ni tukumenya uria roho wa Ngai egututeithia na uria tugwika. Bwana asifiwe sana mucemanio ucio ungi, tondu maundu ni maingi maria tubati gukorwo tukiigua na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Uguo Sena Njoki ukigeithia Esther Karanja muno na niwekire wega ni gukimunyita ugeni na kumurehe nginya Kawangware na gikiona kuria Kawangware kiri. Mwathani arogocwo. Ruthu Kimani ukiririkana twikiriko nawe umuthi ni gukorwo ndi njatha-ini nginya thaa 3 kuma thaa 3 na ni gukorwo ndi kwa ndagika nyinyi. Uguo ndina appointment nyinyi na ndoce ni guthii na ndimatende. Ngai witu ni mwihokeku. Video ni agire na gathina ni arengirwo gukiria no ni tuguthondeka na ni arengirwo tutarikireirie maundu mothe na ndiendagerengwo no Ngai na igugiteithia na ni njui maundu mothe no megwika wega kwa hinya wa Mwathani. Ni tukenetio ni inyui ni tondu wa wira uria muri na ni tu rathime no gutwikite matigari ma wira wa Ngai akurathime. Ni tuonaga icunje cianyu cia 10, ni tuonaga mihothi yanyu, ni tuonaga sadaka cianyu, ni tuonaga sacrifice cianyu kugerera thimo-ini ici citu. Ngai amurathime na ni mwirutaniirie muno na muticonorithitie ritwa ria Ngai uria watwitire, muticonorithitie nawe nduconorithitie Ngai uria wagwitire. Uguo Ngai akurathime muno. Twagia na ihinda ni tuko invite Esther Karanja nigetha ukiagitwire kuria akoragwo uriekaga ta uria twetite mundu gwitwo Eric, na Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ihinda rioneka na Ngai atwitikiria na twamurira mathaa macio. Uguo Ngai witu amurathime muno na amwike wega. Tutigukiona hwaini thaa 2 tuki break ihoya ritu ria muthenya wa Mwathani arogocwo. Ndimutige moko-ini ma Reverend Lecho. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithui na iroikara na ithui riu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane hwaini twamutiga moko-ini ma Reverend Lecho wa Ngai. Wega wa Mwathani unyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana kunyarirwo ni athamaki a thĩ. Tũteithie Mwathani tumagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia
matirĩ nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ